Farafara nene ya kuma Murang'a guthie Sagana ni kuo mururungano wa atwarithia nduthi utabane irio na uria uthararirie mihango ya ukui na njira nene atwarithia aya magiteta ni kugonderera kwa mihango ya gwethana na kuruta mwiri wa umwe wao uria urataburukanite ta kang'ethe Maina na uria wagwire ruini ruru rwa Sagana muthe wa Juma mothi utuku twama request moke marute mwiri matwira ati matangeho rutha kuma kwa gavana matingirika ruwi toka hane toka kinya nao na maraigo na ithuko no tone ngiri 80 no marikero ihinda ini riri atwarithia aya moigite ati nduthi na iratu cia Maina ni cironekanire ruini ruru no mwiri wake ni wagite thuru to tigwa ndu munene o tukuru thuro jo witu twitara tai ithu twiganire tone ni manu oyo kungina ku account ini ya Mombatha mihango ya ukui ni thararire kwa ihinda farafara ini ya Kongowe ya guthie Mcomoroni thutha wa ikari kururungana makimenereria kurathwo kwa ndereba ũmwe wa mĩaka 38 ni abitha ũmwe wa borithi kũringana na John Onyancha ũrĩa nĩ mũriũ wa nyina na Hamisi aigĩte nĩ kũraumĩrire ngarari gatagatĩ-inĩ ka abitha ũcio wa borithi na Hamisi ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie kũmũratha nda na kũmũtiga na nguraro njũru na kũrĩa aramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ nene ya Mombatha kũrerĩkana Hamisi nĩ arageretie gwĩthema na abitha ũcio wa borithi ĩndĩ maramũrũmĩrĩra marĩ gĩkundi kĩa maabithana kũrĩa mararutũrũrire athia ngari ĩno na matakinyĩte na gũcoka kũratha ndereba ũcio na kũmũtunya thimũ hamwe na mbeca mũigana wa ciringi 6,000 OCPD wa Kisauni Julius Kerago na ugĩte ũthuthuria baranginyo nĩ ũratabanio nĩguo kũhithũria itanya rĩa gũtabania gĩĩko kĩu kĩrarĩrĩrĩkũ naguo mũingĩ ũkĩhinyĩrĩria abitha ũcio gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho nĩ ũndũ wa ũhũthĩri mũru wa mũcinga Hadoine Hakameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Wanjikũ.